Itũũra-inĩ rĩa Kĩbũrũndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mũingĩ hamwe na atongoria maitĩka barabara kũrũrũngana magĩtetia kũrekererio gwa cibũ wa itũũra rĩa Gĩcong'e ũrĩa ũraikĩtio ngono agĩkũĩrwo kũhama kĩmwĩrĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 13. Kũringana na Esther Wangeci ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na mũirĩtu ũyũ, augĩte mũirĩtu ũyũ akoretwo ohete nda no ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe makĩmenya nĩ arutĩte nda na nĩguo acokire kũra mũciĩ. Wiki ĩmwe nĩrĩo sister yakwa twamenyire ihunda rĩ no nĩ atigirwo thĩinĩ wake nĩ atigirwo na mũrimũ. After that sister yakwa nĩ orire mena sister ũngĩ wakwa mũkũrũ na rĩu mena wiki ĩmwe na thukũ 3 matarĩ monekana. Wangeci augĩte cibũ nĩamũkorire na akĩmũria kana hena ũndũ oĩ no akĩmũtarĩria maũndũ mothe akĩmũtharĩkĩra na hau akĩoya ikinya rĩa kũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Barisho. Cibũ ũyũ agĩikio ngono no agĩcoka kũrekererio na mbũndi ya ciringi 30,000. Chief nĩokire akĩnjũria kana hena ũndũ njũĩ, ngĩmwĩra ĩĩ hena ũndũ njũĩ. Rĩrĩa ndathire ngĩmwĩra ũguo nĩrĩo angonire rũhĩ ngĩgwa thĩ na ngĩanjĩrĩria kũnunuha. Nĩndokire gũkũ ngĩũka ngĩriboti na thigari cia barico cigĩũka cikĩnjĩra niĩ nĩ maheni ndĩraria gũtirĩ ũndũ niĩ ndĩramenya. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane magĩkwo na cibũ ũyũ nowe wanyitire itemi harĩ mũirĩtu ũyũ kũruta nda. Ngwĩciria ona hena mũthigari haha ũguo ngwĩciria marĩ the right one nake marĩ manyitanĩire tondũ ona rĩrĩa twandĩkithirie statement nĩ amũcapotaga akauga gũtirĩ ũndũ ta ũcio wahanĩkire. Magĩtongoria mũrũrũngano ũyũ, Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango, mũrũgamĩrĩri wa atumia Njeri Maina, hamwe na MCA wa Baragwi David Mathenge, nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ, makiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mũndũ ũrĩ wathani-inĩ agĩcukĩrwo mahĩtia maya na gũcoka kũrekererio, magĩkinyĩria atĩ no nginya kĩhoto kĩrũmĩrĩrwo. Gũtingĩboteka cibũ matiranyita njobi no irathi na mbere na kũraga andũ aitũ, matiranyita bangi na matiramina maũndũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta. Wĩra wao rĩu ũtigĩtwo nĩ kwethanaga na airĩtu mĩitũ arĩa manini, mũirĩtu ũrarĩ junior school magakorwo nĩmo marameka maũndũ arĩa maramekania. Na nĩ ndera DCI mahakikishe atĩ thaa ici nĩ moya ikinya rĩa gũthiĩ gwetha mũirĩtu ũcio. Ndũngĩeterera mũirĩtu wa mĩaka 13 oke police station. Mũirĩtu ekĩirwo maũndũ macio mothe. Mũirĩtu wa thukuru arathomaga junior secondary. Mami wake ndoĩ kũrĩa arĩ. Community ĩrauga atĩ cibũ araugire nĩ ekũmũraga. Tũrenda kũmenya mũirĩtu ũcio ekũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩbũrũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.